Kiondo kia ngwatanĩro ya Azimio La Umoja no kirathie na mbere na kwĩbebana thutha wa mũtongoria wa Kenya Karua kwanĩrĩra itua rĩake rĩa kũnyita Raila Odinga mbaru itanya-inĩ rĩake rĩa kũiyũkia ũtongoria wa bũrũri gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mweri wa kanana. From now onwards, Kenya and I are supporting the Azimio presidential candidate. Karua ugite ndurari undu muhuthu agicurania kwaranĩria na andu na kurora mwahuri uri na andu mari na kioneki gia bũrũri akiuga kwa Azimio ni kwaronire kuri na andu merutĩire guteithia bũrũri. No side has only saints. All sides have people who may have looted in the past, and all sides have good people. I've been looking keenly and have been able, without much struggle, to identify a critical mass of good people within the Azimio coalition. Akimwamukira Raila ugite Karua ni hindi mucie na riu itanya ria Azimio ria kuoya utongoria wa bũrũri riri na wathi mweru. I don't think that he had any other choice, because the difference between this side and the other side is like day and night, black or white. Raila na Martha ni amwe ateti megatu bũrũri-inĩ aria maruĩrĩire ũteti wa ciama nyingĩ na kũnyitana kwao nĩ kuongereire Azimio ũritũ ũrĩa ngwatanĩro ĩno ĩkoretwo ĩgĩcaria. We all agree that there's still a lot to be done for us to achieve what the people of Kenya desire, which is the Kenyan dream as coined by the founding fathers of our nation. And we agreed that the time has come again for us to come together. And as we make this journey in Azimio together with others, I'm sure we will have many more time of briefing the nation and our of where we are in this journey. Itua rĩrĩ rĩkinyanĩirio thutha wa mũcemanio wa mathaa matanyihĩire merĩ na thutha wa Karua kwanĩrĩra ndarĩ rungu rwa oka, Raila Odinga ugĩte ndakauma ũtheri. She is going to get a number to play. Okay? Sasa ile ambayo mpira itaanza utasikia. Nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ kĩama-inĩ kĩa Kenya thutha wa kweherera oka na kũingĩra rungu rwa mathagu ma ngwatanĩro ya Azimio La Umoja. Mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Karua akiuga marĩ hamwe nĩ mehotorete gũtigĩrĩra nĩ makinyanĩria kĩoneki kĩa Raila Odinga gĩa kũingĩra thingira-inĩ wa iregi ithurano-inĩ twerekeire. Girifo tera Inoro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.